Thoko ĩno yakĩtwo na ciringi mirioni 1 na ĩtanyĩtwo kũgarũra itũra rĩa Chaka na matũra marĩa marĩ hakuhĩ kũrĩa wonjoria ũtanyĩtwo kũgacĩria. Na kuona nĩ ndĩku, mĩhang'o ya ũgai wa cienderio nĩyo ĩrathiĩ na mbere. Endia a irio thoko-inĩ ngũrũ makiuga marenda ũgai ũcio ũtongorio nĩ thirikari ya kaunti. Endia aya makĩgiria macibũ kũmatara makiuga mwĩhoko wao ũrĩ thirikari-inĩ ya kaunti. Nĩ chairperson Stage Kiosk na ũgai wa thoko rĩ nĩ ũthiĩte wega na nĩ twĩrĩirwo nyũmba thũ ti njũku no nĩ tũrehoka nyũmba icio nĩ cigũka. Na rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ nĩ harehete thĩna tondũ nĩ atĩrĩrĩ nginya cibũ nĩ maraingĩra ndeto ici tondũ nĩ tuona nginya mena marĩtwa ma ata ithuĩ tũgũikara ngoroba igũrũ nĩkũ mũrĩ muona nguo ikĩenderio thĩ irio igathiĩ igũrũ. Na andũ aitũ othe a thoko ya Chaka magĩrĩire gũkorwo makĩiganĩra thoko ĩyo, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo agĩtigwo nja. Mwena wao atwarithia a nduthi na ene matatũ marauga o nĩ maiganĩire na ũgai wa thoko ĩyo, makiuga o marenda mathame narua nĩguo mathiĩ na mbere na wĩra. Mwena-inĩ wĩgiĩ stage ndirona hena mbara ĩrĩho tondũ na rĩrĩa tuma na Minister wa Transport harĩa twaria nake twandĩka marĩtwa ma SACCOs ciothe na ciothe nĩ auga ũrĩa ikũingĩra kũrĩa, ũguo ithuĩ tũtirĩ na thĩna twaingĩra kũrĩa no wĩra tũgũthiĩ na mbere naguo. Na ithuĩ tũkwĩrĩgĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ twoka gwĩka kĩndũ gĩtagwo verification na nĩ tũrarigwo nĩkĩ kĩratũma andũ amwe mage gwĩtĩkĩra gwĩkwo kũverifywo. Mĩario yao ĩkanyitwo mbaru nĩ onjoria a indo cia mũtumba makiuga matirĩ na thĩna no marenda tu kũingĩra thoko-inĩ, nao arĩa marĩ na mawathe makiuga nĩ marona maroretwo wega. Ithuĩ gũtirĩ handũ ithuĩ tũrĩ na ũndũ wa kuga atĩ tũtingĩthiĩ tondũ nĩ twakĩirwo thoko njega mbere nginya andũ arĩa me mawathe kũrĩ na cioro cia mawathe na ithuĩ nĩ tũkenete tondũ ona gũtirĩ thoko ĩngĩ ĩrĩ ya cioro cia mawathe. MCA wa Thĩgũ nake akiuga ũgai wa thoko nĩ ũthiĩte wega na kũria arĩa mararegana mareke thirikari ĩrute wĩra wayo, ũndũ ene tũtuka tũnini thoko-inĩ metĩkanĩtie nake. Andũ arĩa mena gathĩna kanini no andũ a irio nyũmũ na gathĩna karoka tondũ list ĩrĩa original yarutwo ũrĩa warĩ chairman wao arauga atĩ tio aenda arehe list ĩngĩ tiga ĩrĩa tũiguanĩire ya 2018 na gũtirĩ hĩndĩ kahĩ kĩrĩa gĩkũrũ kĩngiuga kero mũgũnda mũnene ũkĩrĩhĩire ĩngĩ nyinyi mũgũnda no nginya ũgayanio ũrĩa kwagĩrĩire. No kĩrĩa gĩthiĩte na mbere rĩ nĩkĩo kĩratũriga tondũ andũ amwe nĩmwe ikundi imwe iraga gwathĩkĩra ũrĩa kũrendekana. Gũtirĩ mũndũ wonekana atarĩ wa gũkũ, ndũrĩ handũ ũtakwendagĩrio utaumĩte haha. Nithuĩ tuna kamĩtĩ yakwa tũrathiĩ na exercises ya gũthamia mũndũ ũrĩa ũrĩ haha na akorwo harĩendagĩria tũkĩmũtwaraga gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Koguo exercise ĩyo nĩ njega. Thoko ĩno yakĩtwo nĩ thirikari nene na thengia ya handũ ha kwendia ĩna thitĩnji, kũndũ gwa kuongerera ikĩro indo cia mũgũnda na iganda thĩiniĩ. Ĩtanyĩtwo kũhingũrwo ica ikuhĩ nĩ President Uhuru Kenyatta. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Jetagwo Martin Mũnene.